Mũhunguru ũyũ wa maĩ wa Northern Collector wanjĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2015 na itanya rĩa kuongerera maĩ marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi. Thirikari yatanyĩte ũkorwo ũrĩkĩtie gwakwo gũgĩkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ na kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 6.8 kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ. Nĩ gũkoretwo na ngucanio igũrũ rĩa ũrĩhi wa mĩgũnda nĩ ministry ya mĩgũnda na mĩaka ĩtano kuma rĩrĩa waki ũyũ wanjĩrĩirie, ngucanio ici itirĩ ciathira. Rĩu aikari a itũra rĩa Ng'ethũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo marauga nyũmba ciao imomoretwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Nĩ tũratharĩirio nyũmba ya riko na nyũmba ya kĩmwana na tũracoka ng'ombe itũ nĩ tũramĩeheririe ĩraga gwa gũikara nĩ ũndũ wa mũberethi o ũcio tĩri kũrĩa ũgereire na itangi ritũ rĩa maĩ. Tũtikũgiria mũbango wa thirikari ũthiĩ na mbere. Tuonire tũkĩte tũmomoreirwo mĩtĩ itũ yothe. Ici gĩkĩ nĩ kĩaga gĩakwa kĩa ngũkũ. Ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ na ndarĩ ndarĩ na nyina na ndarĩ na ithe. Ũcio nĩ mwana enake hau mwana ũrĩa kanyũmba gake tũramũcangĩire ake karoirwo na igũrũ na tinga. Ciana icio rĩ cigũthiĩ kũ? Aikari aya nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia waki ũyũ mbere ya gũtuthũka kwa mũrimũ wa Covid-19, ũguo matingĩreciririe watho ũcio no wagararwo na waki gũthiĩ na mbere. Andũ aya mokire makĩamba makiuga ti order itũ ĩno atĩ nĩ iratathi. Tũrenda tũtarĩrio okorwo nĩ okorwo nĩ mũtĩ wa mũkorobia kana wa mũkandania o kĩndũ o kĩndũ tũrarĩhwo na mbia cigana. Ũguo nĩguo tũrenda tondũ matiatwĩrire okorwo nĩ ta tĩri matũrĩhire kiundutho na gũtirĩ kĩndũ matwĩrire atĩ thogora ũyũ thogora thogora nĩ kĩĩ kana kĩĩ. Rĩu aikari aya marenda ministry ya mĩgũnda na rũhonge rwa maĩ rwa Athi mambe marũmĩrĩre marĩhi ma mĩgũnda ya aikari aya mbere ya kaunti ya Nairobi kũnyotorwo makĩria. Rĩrĩa corona ĩrahingire magoti na kĩrĩa na, na maũndũ mothe ma, ma, makoniĩ magoti nĩguo maroire kamweke kau e, tondũ rĩu gũtirĩ na magoti tondũ tũrathiĩ igoti-inĩ magoka makarũgamio makerwo mwambe mũrĩhe wathiriwa na gũtikarutwo wĩra e, mũtambĩte kũrĩha wathiriwa indo iria ciao ciagĩrĩire iria ciothe mũrathiĩ mũgĩthũkangagia. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũraro maretha matarĩ na gwa gũikara thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo na irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ yao gũthũkangio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.